tu thirikari ya Kiambu hatire undu orona omwe ungigwetwo ni ndagitari oige ithwe tutahingitie na nikio ndacokera andu aiga ati mwaka uria urahitukire ndarikia gutonya wabici-ini ta gavana mweru thutha wa githurano wira uria ndambire kurutira madagitari ni kumeta othe na aria marutaga wira hamwe nao aria maretagwo clinicians na andu a laboratory mbeca matuo macaragia miaka 30 tondu niguo moigire promotion ni yaratuma aria angi magome Kenya ng'ima ndamahereire haha muthenya umwe madagitari na aruti aria angi andu 770 angi mahe promotion muthenya umwe uguo ni kuga ati hari mucara uria turihaga ngiongerera milioni 150 nigetha makoragwo makirihwo mbeca icio na gutire ndigwiciria ni hari kaunti ingi ihinda riu riongereire andu acio mbeca kana kumahe promotions thutha wa uguo tugicoka twarikia kuiguithania micara yao iria iratuma andu angi magome kundu ona guikarite kaunti ingi ona mundu utari muhe mucara mieri iri mieri itatu kaunti ya Kiambu mwaka mugima na nuthu kuma ndatonya wabici gutire mucara uri wacererwo muthenya urona umwe mieri yothe mwaka mugima na nuthu koguo hatirĩ gĩtũmi gĩgũtũma mũndũ atuĩke atĩ nĩ egũthiĩ kũgoma tondũ mũcara wake naguo ndũrĩ wacererwo thirikari itũ ĩraheana notice ya kuuga atĩ mũndũ wothe ndagĩtarĩ na arĩa marutaga mawĩra namo nao acio a clinicians na andũ a pharmacy othe macoke wĩra oro rĩmwe oro rĩu andũ mambĩrĩrie gũcoka mathibitarĩ-inĩ wĩra-inĩ wao nĩ tondũ maga gwĩka ũguo nĩ ndangathĩte ta gavana atĩ kuuma haha tũtikũrĩha mũndũ ũtararuta wĩra mũcara kwoguo mũndũ ũrenda gũkana rĩhwo mũcara na nĩ ndera department yakwa ya health matigatarĩre mũndũ ũtarĩ wĩra mũcara nĩgetha mũndũ atue itua atĩ ekwenda gũikara mũciĩ agĩikare mũciĩ atarĩ na mũcara twauga marĩhi marĩa mothe tũrĩhaga union icio na marĩa tũrĩhaga thengi ciao matikũrĩhwo rĩngĩ nginya andũ mambie macoke wĩra na nĩkĩo twamera othe mokĩre mambie gũthiĩ wĩra-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩa ndagĩtarĩ gũkorwo atarĩ wĩra maũndũ marĩa makoretwo makĩaria manini tu ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ maheagwo rũni kana mogĩji nĩ wĩra tũraruta na tũtanakinyia handũ harĩ gũkorwo mũrĩku madagĩtarĩ mothe ma Kiambu nĩ mahetwo insurance nĩ kaunti ya Kiambu madagĩtarĩ 302 me insurance ĩrĩa gavana enayo onao menayo